Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu arwaru makoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ kuona arigitani a gĩkĩro kĩa manathi nĩ makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ kaunti-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa rĩu wahota kũhĩhĩrĩria kuona nakĩo kĩama kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ wona maũndũ marĩa mekanĩrĩire ngirimiti maga kũhingio. Arigitani aya maugĩte nĩ mageretie njĩra ciothe kuma mwaka wa 2017 cia gũtigĩrĩra nĩ mathikĩrĩrio no makagũtha ihiga. Looking at when we had even had our timeline agreed, it is long time, it's more than a year. We have tried all the mechanism, but it has failed. We do not always like engaging this, but now we have been pushed to the corner. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makiuga ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, ministry ya ũruti wa wĩra o ũndũ ũmwe na kanjũ ya magavana nĩcio kĩhĩnga kĩnene harĩ kũhingio kwa ngirimiti yao. Come at time of divulge and we must call a spade a spade. And our clinical officers are asked that we cannot continue engaging with our government, giving our goodwill where it's not appreciated. We do a lot. What is this issues that are not able to be done by the national government, I mean to the, by the government, which they are not willing to come on the table? Mamwe ma maũndũ marĩa marigitari aya marenda mahingio nĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigitani wao, kũheo mathomo matiganĩte na kũrĩhwo mĩcara mĩega. It has been said that the only language that the government understands is a strike. Tarĩki 16 o mweri ũyũ, atongoria aya rĩu nĩ matanyĩtwo gũgacemania na kamĩtĩ ya kũmahe mwerekera nĩguo maheane nũtĩthi ya mũgomo. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.